Asante. Thank you very much, Your Excellency. Muriega rege. Bishop Njomo, Kanisa, Your Excellency, Rigathi Gachagua, na Cristiano akanithoyo, na hareo the tokite, nie giuge ni dakina niko mukora, na dakora atumia athaka muno mena gitabaya, na rigiji giki ni gitabaya kiama. Aya ni aria mamuritwo kiabiu. Igithitiguo. Ito ntwa kionete maundu guku tukimaka. Aya ni ama na ni afiu. Poleni sana ni gucererwo ni gwaritie na munene wakwa. Tondu ni agitwiraga hingo ciothe tugie ciana nyingi. Maigura ni atwirire ati arekirire raini ni ciana ithathatu. Riu tukiri o wira-ini ucio. No riu kamwe gatu hege kumagara na kaiga no nginya gatwarwo ni baba wao na ndagika o uria ithe angigika. Na nikio ndakinya mathaa macio no ni ngurumagirira na no twerwo haha ciana itiriki thahu na mwana agikwira undu ithe to uri wagirwo ni gwika ta baba wao. Koguo ni ndamucokeria ngatho na no tuguthie na mbere na kunyitirira Rigathi wa Gachagua tondu ni ndiyuragia kaingi. Imagine ko tutikoragwo na muthuri ta Rigathi wa Gachagua. Ukimenyaga atongoria aria twathurire he amwe matuhukaga makaiga ciugo cia gututuria. No at least twamenya Ngai witu ekuo na tukamenya guku gwitu murima twina Rigathi wa Gachagua na njamba ici muona haha tukagia norume na tukagia na wetereri. Githitiguo. Kwa hivyo Your Excellency ni ndikwaria muno tondu ni njue mundu anacererwo handu. Wega no kuga uria othe mauga nie ndiretekania naguo. Na de mwathiki nie mwadumire na mugithura ona itariki aigiona tutionanire. Githitiguo aigiona tutionanire nikio nie ndathie kurugama kumutetera ndirikana ndathurirwo na itariki koguo ndingioya mbeca nyendie amami aitu aria mathurire andu aitu aria mathurire tondu ndingienda kunyitwo ni kirumi tondu ungiria mbeca cia mundu uramenya gutire dawa ha thibitari-ini thoko ni kumomorwo tukiingatagwo irumi ni turarumwo nikio wonaga ciana ciaku ciakinya miaka igana ona igeita ruta urigagwo ni ki gwathire na mbere ni tondu ni warire mbeca cia dawa. Nikio turera president witu president witu ugwitwo William RUTO. Ithui tugite tuguthie na mbere na kurwirira andu aitu tonio matuthurire. Githitiguo. We arakario ni Rigiji na ithuĩ tutiarakaritio ni Rigiji we akimuingata. Arakario ni muiritu ugwitwo Oruoba senator akimuingata. We arakario ni mundu ni kuingata ingataga. Niki aragiri ithuĩ turakaritio niwe tumuingate. Na ni atuingatire chia na ari chia mani akinyingata. Alitia mplede akigatwo bazuare akigatwo aikowe warakario ni andu angi ni kumaingata ri ndureke tugike oguo ureka tondu we ni uturakaritie ri tukuingate. It is very fair. Kanatia Bishop, that is very fair. Na tondu ratuingata ithuĩ tugacoka mucii ri na ithuĩ tukuingate ucoke ki na turera andu akuria SUGOI ngirikia ithuĩ tukiuga must go or no turetikirire maugage must come. Idetiguo to turaiga must go to SUGOI koguo aria me SUGOI makauga na must come nigetha athie kuo aikare nao tugie na utongoria mwega. Igukiria hau thengio muno Ngai wa moya murathime ni ndakena muno Your Excellency. Thank you very much Bishop. Asante. Tutaithie na kiondo hau nigetha ona ithuĩ tucangire kidogo tutaithiririe wĩra ũcio wa abolition. Asante sana na kwa ni mwaina wega muno.